there was any financial needs. Matiga ma Macani kaunti-ini ya Kirinyaga ugitiri uraigwo ni maabithaa borithi amuthi ko ithatu hituku hindi ya micemanio ya arimi ya mwaka ikoretwo ikigomerwo ni ngaiha kumana na uteti uria wigiritio sekta-ini ino na gucungiriria micemanio ino gutabanio na ihenya. Kuringana na muikari giti wa itinga riri ria Kangaita Ezekiel Githinji kuri na andu mari na wiendi na marahuthira andu angi guthararia micemanio na kugiria arimi gutungatirwo. Reke njuge hari ini sector siasa egingira kana kwanjie vurugu na mugucanio either ni kambuni kana ni kianjagia gucoka na thi. Koguo no njurie farmers aitu ma focus na gukuria factory yao. Arugamiria ya maugite kuri na macira 13 igoti-ini na maya nimo marathararia mihango ya wendia wa macani na kuhatiriria murimi amu mbeca ciake nicio irahuthika macira-ini maya. Macira mekuo tondu nginya T Act ni atwikire suspended na niyo twetereire muno ithire nikio maundu ma reforms mathina. Thirikari ni yugite president mwenyewe na deputy president ni yugite directors aria mekuo marikie reforms ginya ithurano ciitanwo no riu marona mwena uria mangihota kuingirira ni mwena wa AGMs. Mongereire ati thirikari ni nyitite itemi rinene hari kugaceithia mogaruku maria marehetwo sekta-ini ino na kura njeki murimi wa macani indi kuri na andu marageria guthukia wega uyu. No riu ndiracokeria thirikari ngatho muno ni tondu ni mugite nimekurugama na murimi na nimegutigirira reforms icio ni ciaruta wira na ciaruta wira ora kwagiriire ti ithui director ithui no gutuma tutumito mukuria wa kawaida no eguteithika na reforms ici. Ni morotete arugamiria hau kabere ta kiumo kia mbari ino makiuga thirikari ni heanite mitaratara ya uria githurano kiagiire gutabanio riu arimi makiuga no nginya mawatho marumirirwo handu-ini ha ngucanio. Ni marugamira makiuga reform cia majani onoko ni ciaretirwo ni president uria ari giti-ini Uhuru Kenyatta mokire namo makiuga there is no final to that. Reform cia majani thie na mbere nginya murimi akona wagiririku nikio matwirie tuthure na director tunamo ni ngiuga aya turathurire kana mekwenda gikeno matongoria kinya miaka iria magiriirwo makinyie tugicoka kuthurana ringi tondu twamathura tumonu wagiriru. Handu-ini ha Kameme TV kuma Kangaita kaunti-ini ya Kirinyaga gitagwo Wainaina wa Kieri.